Magĩtiriha kĩgomano kĩao kaunti-inĩ ya Busia, gĩkundi kĩa maseneta atumia mahugĩte coro guothe bũrũri-inĩ makĩũria atumia kũnyitanagĩrĩra makĩria hoka nĩ hĩndĩ ya gwetha iturwa itiganĩte cia ũtongoria. Register every woman you can register. We are more. Politicize every woman you can politicize. As women, let's love one another. Let's impress one another. What is this aspect that makes us project some hatred towards one another? Igũrũ wa ũguo atongoria aya maugĩte nĩ makenetio nĩ kwĩhotha gwa atongoria atumia guothe bũrũri-inĩ kuonana nganja nini kũringana nao iturwa nyingĩ iria cikarĩirwo nĩ atumia thirikari-inĩ ikoretwo ciĩna maciaro maroneka na marateithia angĩ. I think it has been proven that wherever there is a lady is leading, things go properly because we think harder, we want to prove that we can make it, and we have to make a change in this nation. We are the ones who will lead this nation. Once you are given that position, ensure that you outshine everybody else. Ona kũria ũguo atongoria aya nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia kũhamwo kĩmwĩrĩ gwa tũirĩtu tũnini gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na kũhũrwo mbara kiũndutho cia kĩmũciĩ gwa atumia nĩ athuri kana andũ a bamĩrĩ. Ciĩko iria maugĩte ciaigana nĩ ciaigana no nginya ihuke kaimana. About 4,500 and about 67 girls were pregnant young mothers who were very, very young, holding infants, and we also discovered there is a lot of sexual and gender-based violence. And in Busia it's even worse because some of the survivors decide to collaborate with the people who perpetuate this thing, including even their own parents. Gĩtũmi kĩnene gĩa kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gũcokia maitho na thutha makĩria hoka nĩ ũtongoria wa atumia na igũrũ wa mothe arĩ kwarĩra mũbango mũgima wa barabara ĩrĩa mekũgerera hoka nĩ ũteti na ũtongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga o wa Wambũi.